Mũthenya ũmwe tu thutha wa minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri kũrugũria ceceni cia kũramata wendia wa kahũa kuma kaunti-inĩ, arĩmi nĩ mathiĩte na mbere gũtũgĩria ikinya rĩrĩ makĩrĩgweta gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ amenya ũrĩa kahũa gake karagũrwo nginyagia thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Mũgarũ na hau kabere, rĩrĩa mũrĩmi arabataraga gwĩkinyia nginyagia gũkũ Nairobi angĩrendire kwĩyonera thũgũrĩ ĩno, rĩu mũbango ũyũ wakinyanĩra arĩmi marĩroragĩra ũrĩa kahũa kao karendio kuma kaunti-inĩ ciao kwambĩrĩria na kaunti cia Nyĩrĩ, Kericho ũndũ ũmwe na kaunti ya Meru. Nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩ witness ũhoro ũrĩa kahũa karendio, na ningĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona atĩ akorwo nĩ gũkoragwo kũrĩ na njĩra itarĩ njega iria ciĩtagwo cia magendo harĩ mwenderia wa kahũa. Milling agent ũrĩa tũkoragwo nake nowe ũkoragwo arĩ marketer, na hihi arĩkia kũrehwo haha strategy ĩrĩa mwenderie ũgũka na ĩyo ĩgũtuĩka centralized Nyĩrĩ yahota gũteithia gĩtũmi nĩ ĩrakinyĩrĩka. Ningĩ arĩmi aya nĩ magwetete mũbango ũyũ ta njĩra hũthũ ya kũnyihia uge wa tũrĩa nĩme tũrĩa twendagia kahũa goro na kũwacoka gũkinyĩria mũrĩmi marĩhi ma igoto. No tũhote kuga atĩ kahũa gaitũ gatikwendio hĩndĩ ĩno, thogora ti mwega, na no kendio hĩndĩ ĩno, thogora nĩ mwega. The problem ĩrĩa nene mũno nĩ marketing. Ithuĩ mũrĩmi arehe kahũa gake agakinyia factory anengerwo karatathi karĩa endagia nako wĩra wake ũthiragĩra hau. Ona kũrĩ ũguo ministry ya ũrĩmi hamwe na thirikari cia kaunti nĩ ihoetwo kũhe arĩmi ũgĩ wa kũhota kũrũmanĩrĩra na mũtaratara ũyũ amu nginyagia rĩu matingĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩratabanio. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.